Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twigugu Kirinyaga na ndirenda kumurika uhoro wa kahua twiguku thiini wa thothaiti ya Mutira na guku thiini wa thothaiti ya Mutira mwaka muthiru kwari bara mwaka muthiru kwari nyitanyitano na gitumi ni tondu kahua ni karihitwo na njira njuru muno ona factory iria yarihite uru muno thiini wa Kirinyaga factory itagwo Kiagundu yumite guku Mutira gwagikinya hau ni makorirwo makiheria management iria yariho na gugiuka urugamiriri mweru na riu rate ni ireketie kuma na ndirenda kuga urugamiriri ni kindu kia bata. Njitago Maina wa Murage na ni chairman wa Mutira Farmers Cooperative Society no muthi ni twaruta rate tukoragwo na ithei mugwanja na factory ria atongoria ni ya Kagumo ina ciringi 148 na mang'otore 8 kithei kiu kingi gia keri ni kia Mutwira na 141 na gatururu tukathie Mugaya ni oyuma namba 3 yaruta na 138 na king'otoro kimwe na gatururu gikathie Mutitu na 127 na 15 cents tukathie Karie na 123.70 ngorano igoka 119 ikarigia na Kiangundu na 115. Riu uhoro niguo cio ati factory iria tongoretie guku Mutira ni factory ya Kagumo na irarihire na ciringi 148 na mang'otore 8 jokere 148.80 ici ni ta ciringi 149 hari oro kiro. Undu uria ingenda gutariria na njuge niguo tumite hi meke wega ni uria marakoretwo makigaya mbeca tondu o factory maraheaga murimi 95% mbeca iria ciendetio ni gicunji kia 95% igakinyira murimi. Ni wega wambe umenye kwanyu hihi ri murarengagwo percentage iriku na niki. Ni njui kundu kuria gukorwo na mathina maingi ma ukorwo makirengwo gicunji kia 20 na marihwo gicunji kia 80 no guku Mutira ni waigua mararihite na 95% noguo twaiguire riria twari kuria mwena wa Gacatha. Tareke twarie na chairman. Chairman, mwaka muthiru ri guku kwari bara. Mwaka muthiru ni kwagire na thina munene ta Kiangundu yenyewe yarutite na ciringi 52 na arimi akuo ni makuire ngoro muno aingi makimunya kahua ni makiuga matigukenda ringi no tukimahe mwihoko riria tuokire twi mbundi njeru gucenjia muonere wa kahua na nikio umuthi uyu tura celebrate ati ni twahota gucenjia rate ya ciringi 52 kinya 115 an improvement ya gicunji kia 120 kuma rate ya last year. Ni wega njuge ona nie ta mucwe kuri hindi ndiratwaraga kahua gakwa guku na ndimwe waria makurite na magakura eka 3. Igua haha tukemanage kiria kiothe twina kio titegukoba indo cia murimi twacimenyerera nikio murona kuna muumirira meru ona tiga ni gukurana tumathire twatigitio ni andu aria bodi ira yathire tungirari tutari thiri ni tungiakota kuhana riti njega makiria eyo na riu tondu tutire thiri twina uma arimi mathi na mbere na gukurima kahua wega riti ya mwaka uyu turathie igukorwo njega makiria na ni magakena tondu ni kahituka ino turaruta thaici. Chairman,
factory no ya Kagumo ri nirihite wega muno ciringi 148 na mang'otore 8 niki kiratumire irihe wega uguo thiini wa economy ko kindu gitagwo economies of scale kuga rira muri ingi cost cianyu ni ithiaga thi githii kiu giakinya 148 na mang'otore 8 kirari na production ya 1,320,000 na production iyo ni yateithia muno ku improve rate yao tondu twekira wingi utumaga cost ciayo ithie thi koguo price yayo irathie iguru no njurie arimi mongerere production yao nigetha kahua karia karoka thiini wa factory gakorwo na wingi nigetha cost ciacio inyihe nigetha tuhote kuona rate njega makiria mwaka twerekeire ha ni wega ngwire ugiko factory yanyu iraruta kahua kilo 100,200 na ringi ona ndikinyie hau mahuthiro maringithanitio na kahua karia mwinako nigagukorwo kari iguru na marihi manyu no manyihe chairman thirikari ungimira atia kira tungiuria thirikari na nitui no irageria through intervention ya go subsidize fertilizer nitukuria marehe fertilizer yo factory matiga gututigira fertilizer kuria thagana tondu ria tuna fertilizer ya thagana itirihotaga gukinyira murimi na njira ria njega koguo fertilizer ya 2,500 ingikinya thiini wa factory itu nitukuhota kuheana mbegu njega na mbeca cingire mihuko ya andu tariu ndaikeno kwina thina wa CN na nitukuria thirikari iteithiririe kwaya fertilizer icio mbura ni tuhitite tondu twagire gukorwo twikirite fertilizer tha ici no titine na fertilizer thiini wa mathito meitu koguo nitukuria o ringi tuteithiririo kurehe fertilizer na ihenya nigetha oguo muona ritioka igakorwo njega makiria chairman tacokerera thirikari haha kira tungiuria thirikari na nitui no irageria through intervention ya go subsidize fertilizer nitukuria marehe fertilizer yo factory matiga gututigira fertilizer kuria thagana tondu ria tuna fertilizer ya thagana itirihotaga gukinyira murimi na njira ria njega koguo fertilizer ya 2,500 ingikinya thiini wa factory itu nitukuhota kuheana mbegu njega na mbeca cingire mihuko ya andu tariu ndaikeno kwina thina wa CN na nitukuria thirikari iteithiririe kwaya fertilizer icio mbura ni tuhitite tondu twagire gukorwo twikirite fertilizer tha ici no titine na fertilizer thiini wa mathito meitu koguo nitukuria o ringi tuteithiririo kurehe fertilizer na ihenya nigetha oguo muona ritioka igakorwo njega makiria nie ndiciragia ati thirikari ikoragwo kuo ni undu wa mabataro ma muingi na muingi wothe wa kahua ona to guku mutira ni murimi wothe urimaga kahua angienda fertilizer areherwo factory ikai na inyue thirikari mwiciragia atia kai mukuaga murimi wa kahua atia hau reke ndiga kuongerera no ni wega njire thirikari murimi wa kahua ti kirimo murimi wa kahua ti mukegu na hau ndikuongerera ngiamukira muthigi urimi kuma guku mutira njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania rihe iguru ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekirwo miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.